Nema mwathani twoka kigongona-inĩ gĩkĩ gĩaku ithe witũ wa igũrũ tũkiuga amũkĩra ngatho citũ mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene na ma kũgegania mwathani gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ ona muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ngatho tũgũgũcokeria mũno mwathani ithe witũ wa igũrũ ndungata ici ciaku nĩ cioka kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani mena ngatho amwe mwathani nĩ ũmahotanĩire mbara nyingĩ mĩtũrĩre-inĩ yao mwathani amwe Ngai nĩ mararĩ na ndwari na Ngai ũgatuĩka wa kũmahonia amwe mwathani nĩ marathimĩire mawĩra-inĩ ma moko mao marĩa Ngai marutaga o mũthenya Ngai ngatho ici ciothe mwathani twacirehe kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani nĩ tondũ gũtirĩ igongona rĩgũkenagia ta igongona rĩa ngatho mwathani ndungata yaku ĩrĩa ĩmwe yokire na ĩgĩcokia ngatho mwathani nĩ yagũkenirie mwathani igongona rĩrĩ twaruta mwathani reke rĩtuĩke rĩa gũgũkenia ithe witũ wa igũrũ na nĩgetha mwathani tũkiumagara rĩngĩ Ngai wĩtĩkĩre gũturĩria mbura ya irathimo ciaku ũtũgitĩre na ũtũmenyerere mwathani na ũtũhe mweke ũngĩ wa gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai twĩtĩkĩrire na irathimo ciaku nyingĩ na mwathani nĩ twĩiga nĩ wega igongona rĩrĩ rĩrogĩa mũtararĩko mwega harĩ we Ngai na nĩgetha rĩtĩkĩrĩke harĩ we ithe witũ wa igũrũ tũrathime rĩngĩ mwathani na nĩ thĩinĩ wa mũrugo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho thengio mũno nĩ gũka na gũcokia ngatho nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotugĩra na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotugĩra na niĩ ndarĩ mũrwaru na niĩ ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotugĩra na mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotugĩra nawe amũkĩra ngatho ciakwa baba thengio Ngai ũrotugĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotugĩra nĩ hĩndĩ njega ya kũrehe tithe yaku bila kana ngatho ĩngĩ special ũngĩkorwo wĩnayo kwĩ Ngai nĩ hĩndĩ njega onawe waruta mbeca ciaku na M-Pesa tikĩra ũke haha kĩgongona-inĩ na nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho tũthiĩ na mbere na rwĩmbo ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra thengio Ngai ũrotugĩra no ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci thengio Ngai ũrotugĩra ngũmonogoci igũgũcokerera thengio Ngai ũrotugĩra niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai
Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu atũhe. Na rĩu nĩ tũkũria Church Warden kana ũrĩa ũgũthurĩtwo nĩgetha oke anyite andũ ũgeni. Twĩtĩkĩre nĩgetha tũnyitwo ũgeni nĩ ũrĩa ũgũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ oke. Mũrĩega kanitha, mũrĩ akenu, ona niĩ ndĩ mũkenu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũmenyererwo nĩ Mwathani ona irathimo nyingĩ iria atũhete. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngũkena ndamuona inyuothe nĩ gũkorwo Ngai nĩ amũmenyereire kuma last Sunday na agacoka akamũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrĩ agima na mwĩna ũgima wa mwĩrĩ na ithithi cianyu ciĩ thaka mũno, nĩ wega mũno mũno makĩria kũrĩ Ngai. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ no nyende gũkaribisha ageni arĩa twĩ nao, angĩkorwo ndũthomaga na ithuĩ na wĩ gũkũ no twende gũkũ appreciate mũthenya wa ũmũthĩ, kana ndwĩrĩgĩte gũthoma na ithuĩ na wĩ ũmwe witũ, tafadhali ũrũgame nĩgetha tũkũ appreciate mũgeni kana ndwĩrĩgĩte gũthoma na ithuĩ. Thank you very much. We have one gentleman over there. Na nĩ wega tũgeithie, gwĩciria nĩ wega na nĩ kĩhoto. Okay. Mũrĩega kanitha, Bwana asifiwe. Hama rĩtwa njĩtagwo Ken Kimani, thomaga kanitha wa ACK St. Andrews Ngegu. I was gũthiaga na Kiserian, ndacoka ndaigua nĩ nguona nĩ gũcererwo nĩ service. Ndaririkana ndanathoma gũkũ rĩngĩ and I really love the service. So ndona handũ ha kũingĩra kanitha ĩrĩa ya St. Paul's ndamba kũgera ũguo njoke nginya gũkũ thome and then I proceed on with my journey after the service. Na kũrĩa ndungataga the elder, I'm the patron wa parish and I thank God nĩ ũndũ wa harĩa nginyĩirie. Na nĩndakena tondũ ndona andũ amwe njũĩ. I think there's a lady ndona harĩa nĩ thomaga na brother yake and another friend of mine ndona harĩa. So no ndĩraigua ndĩrĩ o mũciĩ na Ngai amũrathime, na ningĩ ona mũtungatĩri wanyu nĩ mũrata wakwa mũno. Ngai aromũrathima. Asante sana. Wĩigue wĩ mũciĩ, this is the church. Ona ũngĩigua nĩ ũgũthama kũu ũke gũkũ, ũguo nĩguo tũngĩkena mũno makĩria. Karibu sana kwaya, tafadhali welcome the gentleman to welcome waya angĩ othe. Karibuni wageni o, Karibuni, karibuni wageni wetu, karibuni, twawapenda wageni o, twawapenda, twawapenda wageni wetu, twawapenda, ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni, ndio maana tunasema karibuni. Asante sana kwaya. Welcome magandũ, he kaũndũ kangĩ ingĩenda kũririkania kanitha nĩ tondũ hau nĩho tũrĩ. Getagwo twĩna gathabarĩ tũrathiĩ na nĩ wega kũmũririkania tondũ kanitha ũyũ nĩ witũ na twaigire he kĩndũ gĩtagwo ownership, na ownership no nginya hingo ciothe rĩrĩa twĩna ũndũ tũgakinyũkanagia hamwe. Na rĩu nĩ ingĩenda kwaria ũhoro wa itĩ harĩa tũkinyĩte na ũrĩa tũthiĩte, na nĩ mwĩkĩte wega tondũ mũrĩ andũ ega Ngai. Na rĩu nĩ ingĩenda kũmwĩra atĩ so far so good, you have done so well. Nĩ tondũ so far as a church nĩ tũhotete kũ raise around 810,000 na itĩ icio na executive, very executive seat nĩ cianjĩtie gũthondekwo, na rĩu ona shipment nĩ gwĩkwo nĩgetha by January tũkorwo tũkĩ-receive itĩ icio na tũgĩkorwo tũgĩikara thĩ tũkaigua kweli tũkire kanitha. Nĩ tondũ kanitha ũyũ nĩ witũ. Twaigire atĩa Mr. Gĩtũngo, ta tũririkanie moto ya kanitha ĩno, twaigire atĩa ũhoro wa gĩtĩ? Vizuri, kanisa mzuri. Thank you very much. Nĩ ndona no tũthiĩte wega
tondu hingo ciothe ugika undu nawe ugika gwaku mucii koragwo na a motto ati undu uria urakugithinyiriria gwika undu ucio na kuurikia uri mwega. So nitwaigire ati kiti mzuri, kanisa langu kiti mzuri, nigetha ati ona ukiingira haria you own the church, ati kaundu gothe karia turiugaga ati ga kanitha ni turenda gwika you own it. Na owning it ni kuga ati we ni urikoragwo uri amwe aria amure agwika undu ucio kanitha urenda kuhingia. Koguo so far ni turenda kumucokeria ngatho muno muno makiria ni tondu ni muthiete wega kuringana ona na report ira development chair akoretwo akiheana, ni tondu onake ni ararumirira undu ucio. Na angikorwo we ni arerutira ri agathio nginya China ri aka make sure akorwo ni kindu ni kiega kiria kirathondekerwo kanitha ri nawe ndukinyita itemi riaku ugeka kuringana na uria Ngai egukuhotithia. So tugithia ona mbere oro uguo ni ingienda kumwira ati ni twakorirwo twina undu wa gwitwo kwirwo uria turiheanaga mbeca icio, na so far so good tondu ni twaheirwo pay bill, na pay bill iria ni raruta wira ati waheana kiria waheana ni wandika seat, mundu uria rithiaga ku record ni arionaga mbeca icio ti cia tithe na ti cia pila, ni arionaga ni cia giti na akahota ku record kuringana na uria waruta. Ni tondu tutingienda ati ka ni ngiri yaku imwe urutite ikorwo ikiura kana ikioneka ati we ndwarutire kana ndwanyitire muro tukiruta wira uyu. Koguo no nyende murore screen iria muone ni tugeretie ku capture each and every person uria ukoretwo akineana ciringi yake. Koguo mundu ndakae kuigua ati hari handu mbeca ciake aneanire ikiaga kurekondwo kana ikiura. Ni turatikia tuka make sure ati mundu wothe ni aratuika captured. Koguo at the end of it all tugithie kuga ati ona ite icio ni gukinya guku gutire mundu utagakorwo akapchetwo na kiria aheanite. Koguo ndukae kuigua wina nganja, heana kiria ukuhotithio ni Ngai nigetha turikie karugendo gaka twanjiriirie. Number 2 no nyende kuga ati hingo ciothe ona ugithie kugura kia utari na mbeca ciothe he kindu twita deposit na mundu ni aigaga kana ni kanyamu karia urenda na nduri na mbeca ciothe at that very particular moment. Koguo ni turi na mbeca iria cigutuma riu ite icio cianjiririe cingirio meri-ini cianjiririe guka, na ni turendwo 1 million at least, no mbeca ciothe irendwo 3 million niguo development chair ndigakorwo ngiario ria gutari. The total amount for the all seats iria turakorwo tukienda nigetha cihurie kanitha ino ni 3 million. So far we have raised 810 as a church. So we have a deficit of mwarimu, I'm very poor in mathematics. 2,100,000 is the deficit kana difference area twagirirwo ni gukorwo tukiraise twi kanitha. Koguo turi ona kawira twagirirwo ni gukorwo tukiruta, no ta Ngai ni mwega uria uritie mbura ino tondu ira ndiratuire terere mugunda utari wakwa wi next gwakwa muci na ndiraria ngima. Koguo Ngai ucio uheanaga, ucio uragia mbura utarari na mboga ndunathie ndunyu uraruta ciringi uroimire nja uratua. Ngai ucio wikite maundu macio kana wikaga maundu macio athie na mbere gutuhe mbeca nigetha turikie wira uyu, nigetha ona andu aria mariuka tondu ni tukuneneha, we are becoming a big church. Andu matikanoke matuike matiri na gwa guikara. Ngai wa muoyo amurathime amwike wega na muthie na mbere kuruta. Rusika Fire ni arathie na mbere na ku update, no tuthie na mbere ushers mundu aria mata pledgete mathie na mbere kuandika, ukandika ritwa riaku, the amount you pledge you give to the ushers ni mekunengera Rusi wa Kafaya nigetha akorwo aki update. Murathimwo muno na mukorwo na wiki njega ahead. Thank you. Thank you so much, Ann. Esther Karianjai ni kutuhe update yo. Na riu nitukuona kwaya itu ni itikirite o uguo twerirwo ndege ni yombukire iture iguru na ira ni marathire festivals na marashida. Koguo kanitha itu no irathie gitigaga a mark each and every place we are going. Koguo we onawe ikinya riria urakinya ugatigaga handu
andũ makamenya hena mũndũ wa Kĩũriva weka atĩa, no nĩ ikinya rĩega, ti rĩũru, rĩega. Rĩu nĩ hĩndĩ njega kwaya mũgũka mũtũhe presentation igĩrĩ cia indo iria mũrahotanire ithatũ, no nĩ ũndũ wa mathaa tũmwĩhoe mũtũhe presentations igĩrĩ. Na nĩ nguona mwarimũ hakuhĩ, no ũke mwarimũ na nĩgetha ũheane update yo kamũira mokĩte kũina. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kwaya matanoka. I just want to say one thing. Oguo awale leader aiga. Muthenya wa ira twaina megarika festivals kuria Ruiru. Twaina kwa nyingi muno in different classes. Na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa hotani uria turageire. Twari na nyimbo ithatu which we are presenting. Fortunately enough, turatuika namba ĩmwe thĩinĩ wa nyĩmbo ciothe. Ũcio nĩ ũndũ mwega ati ũndũ mwega. Anake mena hinya moke manyita ikombe ici. Anake arĩa mena hinya moke monie matuonie ikombe. Ukaiha hadi. Yes. Inua juu. Very good. Siga ihaho usiape sione overi. Koguo gacokia ngatho. I want to thank the whole fraternity ya kanitha uyu ni undu uria tukoretwo tugikinyukia. Gwiciria ndoka uguo na 1 year and a few months kuma ria ndokire guku. I always dream big. Na rimwe ni ndoraga andu a ihenya. No makwire ndi matwaraga ihenya na hatiri option yingi no ngia tuthi ihenya because we need to grow, and that's my conviction always. Jiteketie thini wa gukura na ningena muno na kanitha eno because you still hold that kind of a principle. Otogwa madamu yo ka auga tutingikara tutarite turagikara tutarite niki. So we must do something to get the seats. Sini kweli? That's the spirit that we need to have. Kwa eno de tutingikara tuikareta tu miaka ya 1974. We must live within time. So nikyo ndaiga ndemo twaraga ihenya nigetha tutuike ni tugukorwo twikwaya ingikorwo igikiro kia iguru. Jiteketie ati mwaka uyu ugithira our choir ni gukinya handu ikorwo ikwaya that in all the Anglican churches they can only reckon from us, they can only benchmark from us. Yeah, that's my conviction. Nothing more, nothing less. Atona mo bishop ugikorwo renda kwaya handu iria ngitwo handu haria mo bishop wari no ikorwo ni ya Kĩũriva kana tiguo ya kwarorwo guo andu maige twarorwo guo ri turona aya no mangihota to match the standard. So ngagicokia ngatho because of the leadership atongoria kwaya na bado the support ya dukoretwo twinayo even from our matron and also the church leadership. Ngai amurathime muno na andu akwaya ni andu wa kwirutira ona ndamakuma no mokaga maiga turera mwarimu ucio utukumaga no ni tunyitaga magundu. Ngai ni mwega. So tukoina nyimbo igire and before mokite nikwenda gucokeria arimu tukoretwo nao makinyitirira. Kazi imekuwa ngumu sana na wira ndingira hotire ndi wika. Bearing in mind majority of the people here aingine ndi marambiriria koina, koguo they are in the formative stages and ndena wira muingi muno na koguo ndirabataraga nginya kuheo backup ni arimu na ngacokia ngatho. Twina arimu acio meko ukai haha nigatha tutano twambe ma introduce kujeni wageni wangu. Harakisheni juu ya time. Mwanake ũngĩ ũmwe ũtarĩ kuo nĩo tũrarĩ nao nĩo maranyitagĩrĩra nĩgatũhota gũkinya hau tũrakinyire nginya mũthenya wa ira tũrarĩ nao. Gacokeria mwarimu wetagwo Grace no ũratunithagia folk song but ũmũthĩ tũtikoina folk song no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtũkamũinĩra folk song. Hau nĩ hega ũmũthĩ tũkũmũinĩra nyĩmbo igĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkamũinĩra folk song nĩ ũndũ wa mathaa. Koguo ngamacokeria ngatho ngorwo mũndũ o ageithanie tu na agwete rĩtwa rĩake na kũrĩa umĩte o ũguo tu ndũkagwete mũhĩrĩga please, rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte. Murega ni njĩtagwo Ngotho ndĩ wa Mbũgua na nyumĩte mwena wa Gĩthũngũri. Thank you. Murega
Nani ngetwo Mwarimu Kagombe. Mwarimu Kagombe meta kũrĩa Gatundu South mwena wa Mang'u. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Eric Ng'ang'a wa Chege na Wanjirũ, mũrata wa Mwarimũ Ngarũiya, na nĩ tũteithanagia maũndũ-inĩ maingĩ. Twĩ hamwe mũno. God is good and all the time. Hamarĩtwa njĩtagwo Grace Njũgũna na nyumĩte mwena wa Gatũndũ no njikaraga mwena wa Ruiru. Ngarũiya is my mentor na nĩtũtwaranĩte gathabarĩ. Very good. Rĩu rĩ, arĩa tũraina rwĩmbo rwa Gĩthũngũ mũngĩrĩ haha, anake mena hinya mogokie tũindo tũtũ ũguo. Weikonya ndũrĩ hau wendete anake mena hinya, anake mena hinya maheria kanyamũ gaka ũguo. Arĩa tũraina rwĩmbo rwa Gĩthũngũ, tũine rwa Gĩthũngũ, coke twĩte acio angĩ, we join and then we are able to move. Ũgacokia ngatho nĩ mũrambia kuona kwa aitũ rĩu. Twĩna anake aingĩ mũno kana tiguo ii? That is growth. Hiyo ndio maendeleo, si ni kweli? Tugakena mũno. Tunasonga mbele. Very good.
Tugagicokia ngatho. Mungu abariki sana ni undu wa gututhikiriria. Tuthii na mbere kuhoera gikundi giki. Kana tiguoi? You also need prayers. Nigetha tuhote gukinyukia makinya maria me mbere itu na maundu mothe magithia. Asanteni sana. Inyane inyu ni mwatigwo mukiuria kana no aria muwi nio acio. Itagwo transformation. Na ni thengio muno ni hau mwakinya na Ngai aromuteithia witikire gukinyukia ikinya riu ringi tondu riu ni muraumire D riu ni muthiete iguru. Koguo hindi ingi tuka expect the other class na Ngai atuteithie. Riu ni hindi njega tuigue notices na nigetha tucoke tuine rwimbo tuigue testimony ya muthenya wa umuthi. Murega kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na nĩ ũndũ wa mũgeni njĩtagwo Ann Maingi wa Mũngai na nĩ honokete na ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũhe mũthenya ũyũ, kũhe kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ ona wendo wa gũka nyũmba-inĩ yake. Toro ũguo tu mũtugo wa gũkaga na gũkĩra, no Ngai nĩ akoragwo atũthurĩte na agatũringaringa na agatuonia we are special. That is why we are in his presence, in his sanctuary. Nĩ ngũthoma maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria na mũhothi. Sunday school ya last Sunday twarĩ na 420. Offering ya service ya mbere 5,795. Thanksgiving 2,900 na tithe 10,450. Offering ya Gĩkũyũ kana service ĩno twĩnayo 24,245. Thanksgiving 15,450 na tithe 9,100. Heart of Mercy 6,550 na kũrĩ andũ marĩhire theatre seats 63,000. Pay bill rĩu nĩ tũthiĩte wega, nĩ tũrahota ku-update pay bill. Kũrĩ andũ maikagia indo ciao pay bill, no ndoka kwanĩrĩra haha ũkaigua indo ciaku itina capture, ũkarigwo kai indo ciaku ithiaga kũ.
riu nĩ tũrahotire gũtigithũkania mbeca icio. Mbere tũraciandĩkaga M-Pesa ciothe tondũ tũtingĩmenya nĩ cia kĩ, no rĩu rĩrĩa wandĩka offering, tithe, pillar, whatever, nĩ cirahota gũkinyanĩra wega. Koguo pay bill ya Sunday offering yarĩ 13,310, tithe 13,400, Thanksgiving 5,900, theatre seats 62,000 na pillar 10,000, na ciothe igoka 246 na 120, 246,120. Nĩ ngũmũririkania maũndũ marĩa tũkoragwo namo. Ladies Fellowship Wednesday 6:30 to 7:30, 9 to 10 a.m. Senior Citizen o mũthenya ũcio wa Wednesday 10 to 11 a.m. Tithing Sunday nĩ second Sunday, Heart of Mercy nĩ third, Pillar nĩ fourth Sunday, na Hour of Power nĩ Friday 6:30 in the morning. Mũthenya wa Thursday mweri 28 o ũyũ twĩnaguo, fellowship ya Berea nĩ magakorwo na fellowship yao kwa Mr. Chomba. Nĩ ndanĩrĩire last Sunday no matiahotire gũthiĩ last Thursday, no Thursday no ĩroka nĩ magakorwo na fellowship ĩyo kwa Mr. Chomba harĩa around St. Anthony School. Nayo transition program ya Sunday School ĩgakorwo kuo mũthenya wa Tuesday mweri 26. Ngwĩciria nĩ mũrona kĩmenyithia kĩu kĩ ngurubu-inĩ. Ciana iria cirarĩkirie form 4 transition nĩ kuma teens 19 to 20, rĩu maingĩre youth. Harĩ o maũndũ marĩa mangĩenda kwĩrwo, ona arĩa marauma 12 to 13 maingĩre teens, onao harĩ maũndũ marĩa makenda kwĩrwo. Koguo mũrekererie ciana cianyu angĩkorwo cirĩ ngurubu-inĩ icio cierĩ, na program ĩyo ĩ harĩa nĩ tũramĩona. Reke twĩtĩkĩre kũrekereria ciana citũ. Athuri othe nĩ mũrorio na gĩtĩo nĩ chairman Mũtigwo after service, onao amemba a Galili Cell Group mũkorio nĩ chairlady Mũtigwo after service. Nayo fellowship ya Canaan ĩgakorwo kuo mũthenya ũcio wa Thursday kwa chairlady witũ Ann Mũrai. Koguo twĩtĩkĩre gũgathiĩ kũu thaa 11 cia hwaĩ-inĩ.